Ni mucemanio wa hamwe uria utafanitio guku mucii munene wa Nairobi ni gikundi kia Gavi hamwe na ngwataniro ya abunge atumia Kiwopa makigeria gwetha kihonia kia uria mihango ya uheani wa njanjo kuri ciana ikugacirithio ni kiria maigite irorete kuingira irima. We are currently in the accelerated transition phase. This means that the Gavi funding is going to taper off. If we don't pay by June, it means that again, we are going to have a stock out of polio, a vaccine, we are going to have a stock out of measles, we are going to have a stock out of all the finances that are given, a stock out of all the doses that Gavi gives. Atongoria a ngwataniro ya Henet iria ithurimaga ikundi icio cia kimabũrũri maugite kandarathi ya gikundi kia Gavi na bũrũri wa Kenya ikirie guthira na makahinyĩrĩria thirikari ya Kenya kuruta magũrũ ngunia kona o mwana kwamũkĩra njanjo ciothe ahũthagĩra makĩria ma ciringi 12,000 mbeca iria aciari aingĩ bũrũri-inĩ matangĩkinyanĩria. There is heavy donor dependence, and when you look at immunization, for every shilling that we are putting in as a country, donors are putting in 3.3 more than we are putting in. So for one to get all the vaccines is around 12,086 shillings per fully immunized child. Now abunge maugite thirikari ni ibatie kuhimbiria uthondeki wa njanjo icio guku bũrũri-inĩ kuona kambuni nyingĩ ni ikinyanĩirie ikĩro no itiyũkĩtio ni thirikari na nikio bũrũri wa Kenya ũtũngĩgio igũtha hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ta Amerika weheria ũteithio wa mbeca ta cia USAID iria cihutagia gĩtarũ kĩa Afrika. Nĩ ngoretwo bũrũri ũyũ tũrĩ na local production kana ndawa cia gũthondekerwo gũkũ no rĩu nĩ ciatigire gũthondekerwo gũkũ tondũ bũrũri watuĩkire wa biacara no kũheo order ya kũrehe ndawa ici no ndũkũrehe order no kũheo handũ hatwĩcirio ũhoro ũrĩa ndawa icio ingĩthondekerwo gũkũ kana njanjo icio ingĩthondekerwo gũkũ. Ikundi ici ithingĩrĩirie atĩ thirikari no nginya ĩkĩrĩre kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na mũno makĩria kũrĩ ciana kuona kũringana na riboti ya bengi nene ya thĩ bũrũri wa Kenya nĩ umĩte gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa mahinyĩrĩrĩku mũno. Ngiribotera Inooro TV nĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ.